othe ũratwĩrorera nĩ ihinda rĩa tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩhungura matũra matiganĩte tũmenye andĩki aitũ a mohoro tũkĩhinga mweri mena marĩkũ marĩa matũharĩrĩirie kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Tũrũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1. tũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũrĩa aikari na onjori itũra-inĩ rĩa Kĩano, Nyahururu kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ matetete na nĩ thutha wa kũrengerwo thitima nĩ kambuni ya Kenya Power kana KPLC. Family makĩria ma 60 nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, no maugĩte atĩ thĩna ũyũ ti wao, kuona nĩ andũ amwe arĩa maregete kũrĩha mbiru cia thitima na rĩu gũcũngĩrĩria o kũrengerwo marĩ othe thitima kwao mĩciĩ. Tũthiĩ mweke ũmwe, Francis Wawĩra nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu. Wawĩra geithĩka, tũmenyithie thĩna ũyũ ũrambirie rĩ na hihi kĩrĩro kĩao gĩkinyĩte ndagĩka ĩno. Thank you muno Gĩcimo, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kĩano. Ndurumeni citũ tũcierekeirie mwena ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kĩrĩro kĩa aikari arĩa makiugĩte atĩ makoretwo makĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa thitima, na nĩndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao hihi makorwo magĩtũtarĩria magĩte hinya wa thitima kwa ihinda rĩigana atĩa, hihi gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩte thitima nĩ kĩrĩkũ, nĩgetha hihi tuone tũngĩmateithia atĩa nĩgetha gũkinya kayũ kao mbere. No wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku hihi ũcoke ũtũtarĩrie nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũgomane haha. Okay, njĩtagwo Kĩgũrũ, mũikari wa itũra rĩa Kĩano, na kĩũria gĩakwa no kĩmwe kũrĩ Kenya Power. Nĩ matũtinĩire thitima thikũ ithatũ thiru, na wathi gwa Kenya Power ũrerwo ũtinĩirio thitima nĩ tondũ neighbor yaku ndarĩhĩte thitima. Kĩũria kĩrĩa kĩnene tũrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ watho ũrĩkũ ũrarũmĩrĩrwo gũtinĩria mũndũ thitima, mũndũ ũtarĩ na thirĩ, atĩ nĩ tondũ neighbor yake ndarĩhĩte thitima? Na ngoria kĩndũ kĩngĩ, hathara ĩrĩa magũtũrehera tondũ fridge citũ ciothe nĩ kũnunga ciranunga, thimũ citirĩ mĩaki, hathara yothe rĩ no ũkũrĩha tondũ already tũtirĩ thirĩ, na gũkinya mũico wa mweri nĩ mũgũtwandĩkĩra mbiru ingĩ cia kũrĩha. Kĩu nĩkĩo kĩũria tũroria, twĩna ruo rũnene mũno, tũthikĩrĩrio na tũiguo thitima citũ cicoke. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũrenda gwĩka atĩ, na tũcoke tũheo gĩtĩo ta customers marĩhaga thitima wega. Na angĩkorwo contract yakwa na Kenya Power nĩ yakwa na inyuĩ, ndiũĩ neighbor yakwa araingĩrĩra ha. Ũguo nĩguo twagĩrĩire na nĩguo tũrenda tũthererio, nĩkĩo tũgĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkĩenda gũcokerio kĩũria kĩu nĩ Kenya Power. Thank you mũno. Thank you makĩria, no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na baba witũ, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria woni waku wĩgiĩ gũkorwo mũrengeirwo thitima inyuĩ mwĩ ta aikari, hathara nĩ ĩrĩkũ mũthiĩte, na hihi ũhoro wa nginyagia security kũhana atĩa gũkũ? Niĩ njĩtagwo Njogu wa Mwaũra, mũikari wa estate ĩno, tũrĩ andũ 68 na ithuothe thitima citũ nĩ ndinie. Gĩtũmi nĩ ũndũ woguo Mr. Kĩgũrũ atarĩria atĩ kũrĩ andũ matarĩhĩte mita ciao, no citũ nĩ tũrĩhĩte. Rĩu hathara ĩrĩa tũthiĩte nene mũno mũno makĩria, gwĩ ciana citũ ithomaga online na itũmagĩra thitima ĩyo. Ciana icio itirĩ wĩra. Ithuĩ enyewe kũrĩa atumia, athuri akũrũ aikari a gũkũ Kĩano, ndawa cigagwo in a cool place. Ndawa icio already nĩ thũku. Mũndũ ũcio ũratinia thitima ndikwĩhoka nĩoĩ thogora wa ndawa ũrĩa ciendagio goro. Na mũndũ ũcio ũrĩhĩte thitima ĩyo ecirĩtie atĩ thitima yake ararĩha nĩgetha ndakanakinye handũ ta haha matũtwarĩte. Rĩu tũngĩrora, niĩ kwa mũndũ ndingĩingĩra gũthiĩ gũthoma thitima, tondũ ona ndiũĩ previous readings ciarĩ cigana nĩgetha ngamwĩre akarĩhe. Harĩ mũndũ kũu kwa Power ũkomete wĩra-inĩ wake, niĩ kwĩ wĩra ũrĩa ndutaga na noguo ingĩũrĩrio kĩũria. Koguo gũtinia thitima yakwa nĩ kuonania inyuĩ nĩ mũkomete na mũkaremwo. Niĩ rĩrĩa ndanaremwo nĩ kũrĩha mũkaga mita-inĩ mũgatinia. Aya angĩ mũratũria kĩ? Na indo nĩ thũku mũno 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 makĩria. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũracugurĩka aikari a Kĩano, na kwĩ hĩndĩ tweragwo atĩrĩrĩ, mũgokĩra tene. Ndikũrĩtie hau hangĩ tũgeke atĩ andũ acio matũra tũgokĩra tene rĩ, gũtirĩ ona ũmwe tũrĩ tũrona. Ithuĩ twĩ landlord citũ nĩ county government ya Laikipia, gũtirĩ ona ũmwe tũrĩ tũrona agĩthiĩ kũria nĩkĩĩ kĩratũma tũteceke. Andũ acio meku tũmonaga o rĩrĩa marenda gũtuongerera rent. Where are these our landlords? Koguo ithuĩ nĩkĩo tũrateta harĩ atumia tũrĩ aingĩ mũno, andũ 68 amwe me mawĩra ma thirikari matangĩhotire gũka haha. Koguo arĩa angĩ me mabiacara-inĩ na nja ya taũni. Koguo ithuĩ ndĩ twenda thitima tũcokerie ũrĩa ũtarĩhĩte, nĩ thĩ andũ akũmetĩria mbia ciao no ti ithuĩ.
ihinda riega thengiũ makeria no tukorwo tukiaraniria nawe hihi ututaririe kwana kĩgĩa thĩna ta ũyũ rĩngĩ na hihi Kenya Power mamo promise mũgũkorwo mũgĩka nigetha kũnina thĩna ta ũyũ ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Wanjikũ mũikari wa Kĩano. Thĩna ũyũ twona nginya last year but one na kũrĩ hĩndĩ ĩmwe niĩ ona in fact ndarĩ na thirĩ to be fair. No nĩ ndaiguire ũru mũno kuona andũ marengeirwo estate ng'ima nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena thirĩ. Niĩ tũkĩaria na andũ a Kenya Power arĩa mokaga twandirire nao hĩndĩ ĩyo na marĩ o ofici makiuga thĩna ndũgũthiĩ na mbere rĩngĩ megwĩkĩrĩra o mũndũ token mita ici nĩ iria cia tene matũrutĩre matũhe token na ngĩigua ndĩ relieved tondũ wa rĩrĩ ndĩhĩte nĩ fair itarĩhĩte bado nĩ fair tondũ gũtirĩ mũndũ ndĩraheri ndiru no njũrie na gĩtĩo ũguo matwĩrire hĩndĩ ĩyo marked this time matũnengere token nĩgetha mũndũ akuage mũrigo wake comfortable ũrĩhĩte ugakorwo ndũra affect ũrĩa matarĩhĩte no tarĩhĩte ndũra affect mũndũ ũtekĩte atĩa tondũ kũrĩ na andũ mathomaga online marutaga wĩra online kũrĩ na arwaru kũrĩ na kĩ ũguo mũndũ agakua mũrigo wake arĩ wika no ngene ũndũ ũcio mangĩona nĩ ũndũ wa nginya security maũndũ ma security nĩ mũkũrengerwo thitima rĩngĩ nĩ ũrĩhĩte ũgatakwo tondũ kwĩna nduma tondũ gũkũ gũtumanaga biũ wega biũ ndorie na gĩtĩo matũrehere token icio matũcenjerie mita mũndũ akue mũrigo wake atekwa affect mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thengiũ makeria gĩcimo no agĩkĩigua andũ acio makiuga o mũndũ akue mũrigo wake twauma haha tũragĩthiĩ haraka wabici-inĩ cia Kenya Power nĩgetha hihi tũkĩmorie nĩkĩ gĩtũmĩte magĩtinie ciothe na no anini matakĩrĩhĩte nĩ ũndũ wa mahinda ndũreke nani njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio nĩgetha hote kũhanyũka na hau ihenya nĩgetha mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kana mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra mwĩrori wa Kameme TV tũkorwo tũkĩmũhe ũhoro ũyũ tambũrũkĩte na njĩra ĩgwete maabitha magĩtwĩra hihi nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo magĩtacũkia ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda toguo ndagĩkwĩra reke njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ mwena wa Kĩano Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ mwena wa studio. Nĩ thengio Francis Mwangi wa wĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩu kĩa aikari mwena ũcio wa Nyahururu arĩa maragĩteta nĩ ũndũ wa thitima na thĩna wa thitima ndũrĩ o kũu mwena wa Nyahururu tondũ ndĩratũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩngĩ mũthenya wa ira nĩ tũratangathĩte gũkoretwo gũtarĩ na thitima itũũra-inĩ rĩa kwa Mondia kũrĩa nĩ Matangi Junction Theta Ward mwena wa Ruiru gwa kahinda ga thikũ rĩu ũmũthĩ ndĩrerwo nĩ thikũ ya gatandatũ. Kenya Power nĩ marorio ciũria nĩkĩ gũtakoretwo na thitima itũũra-inĩ rĩa kwa Mondia Matangi Junction ĩyo nĩ wadi ya Theta andũ acio nĩ marabatara thitima. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na kũrĩa hũri biacara taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado matigĩtwo magĩtara hathara ya mamilioni ma mbeca ũũ nĩ thutha wa mwaki mũnene ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtuthũka ũtukũ wa mũthenya wa ira gũcinanga indo cia biacara ciao na gũtuĩka mũhu. Kũrerĩkana atĩ thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ndĩnahota gũkorwo ĩkĩhoria mwaki ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ithenya-inĩ rĩu marahoya ũteithio kuma kũrĩ thima mwaki ya Mavoko no nao nĩ ũndũ wa mahinda matinakorwo makĩhota kũhonokia indo kuma biacara-inĩ cia mũingĩ wa Gĩtengera. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe Christine Musa nĩ aharĩirie riboti ĩyo na njĩra ndaya. Christine tũmenyithie ũrĩa kũrathire. Miradi kadha wa kadha na jaranirie na aikari. Anza kwa jina lako tu tuambie hivi leo tunatarajia naibu rais kufika hapa, pengine matarajio yako ni yapi? Okay, ya kwanza ni kushukuru sana naibu kama waweza kuzungumza kwa Kikuyu, zungumza kwa Kikuyu. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mbere ne mheshimiwa munyinyi wa president nĩ aroka gũkũ kũrugũria barabara ĩno ya kuma haha Ngong'u gũthiĩ mwena ũyũ wa Kahara onokorwo nĩ kilomita ta cigana ona ire irathondekwo. Barabara ĩno nĩ kũhingũra ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere mĩena ĩno tondũ nginya mĩgũnda bande ĩno mĩgũnda nĩ ta kũheanwo ĩraheanagwo ũhoro wa bei ĩrarĩ bei nyinyi mũno, bei ya thĩ, na rĩrĩa barabara ta ĩno ĩgũkũra kana ĩkĩrwo rami o ta ũrĩa muonire ũhoro wa Kibaki ekaga barabara rĩrĩa ciahingũka nĩ kũhingũra maendeleo ma mwena ũcio. Na mũno tũcokerio na mheshimiwa ũyũ MP wa gũkũ ngatho nĩwe Ngogoyo tondũ barabara
barabara ĩno twĩragwo nginya nĩ yekĩrĩtwo rami kĩndũ mĩaka ta 40 mĩthiru Saitoti ni oka gũgĩtuĩka tondũ yekĩrĩtwo kuma na harĩa bande ya kuma Kahara bande ĩrĩa ya kuma njĩra ya Magadi ĩgĩkĩrwo kilomita 2-3 ĩgĩũka kwa mũndũ kĩũmba ĩgĩthira hau rami ĩno ĩngĩ yothe itoe ĩkĩoywo ikiambiririe neonga kurio yakiriirwo tondu tiwe kuria yagithire barabara ĩno ĩtũire ũguo nĩguo ndegithie bei ya thĩ koguo nĩ tũracokia ngatho ũndũ wa mbere tondu nginya mũthiĩre ha nĩ kũgĩa matatũ ha tũhũraga magũrũ nĩ ũkuma hana nĩ kilomita 5 gũthiĩ Kahara matuka-inĩ na nĩ kwarĩagwo nyama mũno tondu na tene nginya hecimu othe mokaga Kahara taũni he shopping center koragwo hau gũkagwo nĩ nginya ma minister rĩu nĩ mathamire tondu nakuo kũrĩa kwahingũrirwo barabara rami ciekĩrirwo nĩkuo andũ morĩire koguo nĩ tũkuga nĩ tũkuona he maendeleo ona biacara kũu ciambĩrĩrie gũkũra tondu hau he shopping center kwanza yetagwo Kahara thengio muno ucio nĩ mũikari na anaoneka mũkenu muno kaka una jambo la kusema kuhusu ziara ya naibu rais huku hivi leo? Ya, tunasema shukrani sana kwa naibu wa rais ambaye ametutembelea siku ya leo, na kwa hakika naibu wa rais akitembelea tunajua hii ni maendeleo analeta eneo yetu ya bunge la Kajiado North. Barabara hii kwa hakika ni barabara ambaye ndio ijaiguzwa kwa muda mrefu kutoka kitambo, na kwa sasa tunashukuru sana naibu rais Rigathi Gachagua kwa maana anakuja leo kufungua na kupata kutengeneza njia hii ielekee paka Kahara, na tunasema ni asante sana kwa naibu wa rais kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme. Pia namuona mbunge wa eneo hili aweze tu kutuelezea ni miradi ipi hiyo inazunduliwa siku ya leo na inamaanisha nini kwa wakazi wa Kajiado Kaskazini kwa lugha ya Kikuyu. Kwa wabere ni gucokia ngatho nyingi muno ni deputy president uka haha mutume ni president wa bururi tondu andu aguku ni mamarĩrĩire na kĩrĩro kĩnene mũno. Twina barabara ya 13 kilometers yanjagia Kajiado North igathika na Kajiado West ikoretwo igitwo D523. Barabara ĩyo nĩ upgrade ĩratuĩka ya kura na kugerera kura umuthi barabara ĩno nĩ ranjia ku upgrade gwĩkĩrwo rami. Yanjagia haha Ngong'u official DCC igathi itura letagwo Kahara igacoka igathi Kajiado West ikaumĩra handũ hetagwo Olteani. Andũ arĩa marimaga makoragwo maikaraga gũkũ. Andũ arĩa marehaga iria Ngong'u rĩa renyuagwo aingĩ ao maikarĩte gũkũ. Kũrĩa kũrĩmagwo irio ciria cirĩagwo Ngong'u na matathia rĩ nĩ gũkũ. Matikoragwo na barabara, nduthi nĩ cirĩ goro haha nĩ ithũkaga, koguo ũmũthĩ rĩ is a big milestone thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Gĩcagi kĩrĩa kĩnene mũno, the most informal settlement gĩtagwo gĩcagi. Rĩu andũ marethiaga na rami na gũtirĩ kuoneka ũguo kuma 1967 rĩa gĩcagi kĩu gĩokire rĩ ngina thaa ici barabara ĩno ndĩrĩ yahutio na rami na ũmũthĩ nĩ rĩa mbere. Koguo twĩna gĩkeno kĩnene na gũkorwo twĩna deputy president ũrĩa wĩna project cigana ona barabara nĩ ĩmwe. Twĩna ũhoro wa irrigation haha Matathia na twĩna cukuru ĩmwe tũthondekete laboratory ya JSS nĩgetha kũgeria gũteithia ciana citũ cithome gĩthomo gĩa science na mathome na njĩra njega. Tukiarĩrĩria gĩthomo warora Kajiado nĩ ĩmwe ya county iria cina ciana nini muno iria ihotete gũthiĩ form 1. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mathomo gũkũ mwena wa Kajiado? Ngwĩciria tũtikoretwo na stakeholder forum njega ĩrĩa ĩngĩrehe andũ a county na andũ a thirikari nene nĩgetha mbeca ciria county na ciana ciria mũjumbe nacio rĩ manyitithanie na mekĩre efforts icio cihote gũtwarana hamwe. No nyende na nĩtũrarĩana na CC wa county tũkorwo na forum ĩmwe nĩgetha tũgerie tũmenye ciana ici itathiĩte cukuru rĩ nĩkĩ gĩtũmi, na nĩtũrahoya aciari mũno ona angĩkorwo batirĩ na ũhoti reke marute ciana tũcarie njĩra ĩrĩa, because this was the last KCPE na tũngĩaga kũhe ciana icio gũthiĩ cukuru rĩ tũtigũkorwo na njĩra njega ya kũmateithia. Na ona angĩkorwo matirĩ na mbeca ithuĩ rĩ twĩna ũhoti wa kũmatwara cukuru tũcaragie mbeca ciana ciĩ cukuru. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ mũciari arimũ arĩa maramenya ciana nĩ cirĩkĩtie na nĩ maramenya kũrĩa cirĩ nĩ matũteithie. Tutingĩhota twĩnyika no nginya tũteithanie hamwe na mũno mũno nginya gũkũ interior cia county ĩno ya Kajiado turenda ciana ciĩyumĩre nĩgetha tũhote kũmathomithia. Ndĩna nyingĩ mũno njoete na ngacingĩria cukuru na tũtinogete ona tũtarĩ na ũhoti nĩ tũkũhota gũcaria ũrĩa tũngĩona andũ mangĩtũteithĩrĩria. Thengio mũno Mheshimiwa Onesmus Gogoyo nĩ kwaranĩria na Kameme TV. No maoni ma aikari mwena wa Ngong'u makĩarĩria merĩgĩrĩro mao megiĩ kũrugũrio kwa bara hamwe na mradi wa thukuru mwena ũyũ wa Ngong'u. Nĩ mradi ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthundũrwo nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kuma mĩaraho ya ũmũthĩ. Thengio mũno kuma gũkũ Ngong'u gũkorwo ngĩcokia mwaro gwaku Gĩcimo.
Christian Musa kuma kuria mwena wa Gongo na riboti yo ni icera ria Vice President kana munini wa mutongoria wa bururi Rigathĩ wa Gachagua ni gugikorwo mwena ucio mathaa mangi ntugukorwo tugikurehera riboti yo mohoro maitu maria marumireire yo ya mwaki ntugukorwo tugiyethana nayo na ni gukorwo gikurehera igi hwai wa muthenya wa ira. Tuthi nginya kuria Naikuru na Minister wa urimi Mithika Linturi ni akinyetie thitoi-ini cia irio nyumu mwena wa Naikuru aniguo kuruguria mashini cia kumithia irio. Mashini ici citanyitwo guteithiriria kunyihanyihia hathara ya magetha kuona nĩ rĩhotaga rĩu kũmia irio na thitima hingo ĩrĩa nginya gũtarĩ na riũa hingo ya mbura. Wanjeri wa Kariuki nĩ ararumanĩrĩra na riboti ĩno. Wanjeri, tatumenyithie ndeto ĩyo ĩkinyĩte hakwa ndagĩka ĩno. Haya, tuthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Mimi naelekea pande ya Nakuru. Kutoka Nakuru naenda Kericho. Nikitoka Kericho nitaenda na Nyandarua. Niambia basi nafika huo. Mwepokea salamu za rais. Kwa hivyo tumefika hapa sababu rais ametuamurisha ya kwamba tuhakikishe ya kwamba mimi na pia sama wizara yangu ile mimi naongoza imehakikisha ya kwamba murandi wetu wa fertilizer unaendelea na fertilizer inafika kwa wakulima wakati ufaao. Na nikiangalia mnaona ya kwamba South Rift ndio tunaelekea na North Rift kupata mvua, na ndio sababu tumefika ili tuhakikishe na ninjione mimi mwenyewe ya kwamba fertilizer zimefika kwa mango downs yetu yote katika area hii ya Kenya, ili mkulima wote popote halipo asiye akasema fertilizer akupata wakati ufahao, sababu serikali imeweka juhudi ya kutosha na tumenunua fertilizer ya kutosha ili wakulima waweze kuipata. Mmesikia vile PS amesema tumekuwa na mikutano sababu tunashirikiana sana na serikali zetu za county, na tumekubaliana ya kwamba the last mile delivery of our fertilizers to the farmers must get to the wards. Ili the 1450 wards in this country mkulima atembee distance ile chache ama fupi zaidi aweze kuchukua fertilizer yake. Na we have committed as national government, the National Cereals and Produce Board, which has the highest responsibility of ensuring that fertilizer imefika kwa masto na kufikishwa kule. Kutakuwa na makubaliano kati ya sisi na mangavana wetu, yale masto inapelekwa basi NCPP inapeana maofisa ya kuhakikisha dispensation ama upeanaji wa fertilizer hii unaweza kufanyika kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo I want to tell the governors in this country, from the where the here today, the meeting and the resolutions of the meetings that you held with my ministry in Naivasha, please do your part. Make sure umeorganize area yako kwa ondi zako, tupate reporting by the 15th vile tulikubaliana, ili tuweze kujua fertilizer pale tutaleta, pale itafikishwa, na ili pia tuweze kunjipanga ili maofisa, even if it means recruiting casuals, we shall do it, because the national government is deliberate, is committed to ensuring that fertilizers get closer to our farmers. Secondly, allow me, with all humility and respect, really appreciate the good, on behalf of the President and the government of Kenya, appreciate the good work that the farmers of this country have done. Na niwaambie, tukisukuma na kusikiza maagizo, kwa shinda ya chakula. Hii aibu tutaiondoa, na sababu sisi tunahubiri ya kwamba kilimo ni biashara.
we are soon going to be making a lot of money as farmers, because I believe with this trend, with the support the farmers and the government is doing, we will be able to be exporters. Aya ni horo wegie urimi ugithie na mbere hau na ndagika no muriro wa television ya Kameme TV no uthie na mbere na guturumirira kuhitukira Facebook ito ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni ya Gishimo Joseph. Kwa ndagika no ndirenda twambe tuikirie ro hanini tuguthuke marigiti ndacokereria thutha wa ndagika citari kunene. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ harĩa hothe ũratwĩrorera, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte cia kwaranĩria Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe ya Gishimo Joseph. Ngĩhoka mũthenya waku no ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma hau rĩu twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ marĩ na mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa motungata ma ũrigitani na ũrĩa ũrarekereirio nĩ ministry ya ũgima wa
mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ nĩ araranĩria na mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ makĩarĩrĩria tu wĩgiĩ mawoni mao megemaine na mũtaratara mwerũ oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩra. Wahu Geithĩka, tũmenyithie aikari a Nyĩrĩ marauga atĩa. Nĩ ngatho kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ciĩgiĩ mũtaratara kana mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio ũgima mwega wa mwĩrĩ wa gũkorwo gũkĩrĩhwo national NSHIF na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ marĩ na mawoni ngũrani megiĩ, na ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha Genesis ũrorete kamera ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV, cokio ũmwĩre hihi rĩendekithia rĩrĩ rĩa mũtaratara ũyũ wa kũrĩha insurance ya health we ũrawoya na njĩra. Njĩtagwo Genesis wa bodaboda kuma gũkũ taũni ya Nyĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũmwe biũ wathurire thirikari ĩno na ngoro yendeire. Ũhoro wa kanyamũ kau mararehire rĩ, marekĩrire kanyamũ kangĩ hau thĩinĩ wa NSHIF rĩ, mareta ngandũ rĩ, ũcio nĩ ũkora maingĩrĩtie kũu. Nĩ matige gũtũthũkũma magĩtwĩraga atĩ mũndũ arĩrĩha ciringi 300 o rĩrĩa o mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ kũrĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18 na nĩ ta andũ ta 5 kũratuĩka matatũ na mbere-inĩ ĩrarĩ kandi ĩmwe ĩrarũgamagia ciringi 500. Koguo tũkĩte gũthũkũmwo na matatũ gũtirĩ gũteithia maratũteithia. Nĩ macokio 500 mũndũ ararĩhaga makarũgamĩrĩra ciana ciothe cikanyitwo nĩ 500 nĩguo macoke marore kũrĩa mbeca cia mũingĩ cirorĩra, tondũ mbeca nĩ cirora. Na NSHIF nĩ twĩrĩga kwĩrwo nĩ waciri ũrĩa wĩrĩga gũkorwo kuo Mũtahi wa Kagwe atĩ kũrĩ mbeca obici ĩrĩa harĩa ihũrĩte aici harĩ guoko kũrĩa kũraniĩ handũ. Koguo nani ndingĩra thirikari atĩrĩrĩ haha guoko kũrĩa kũrĩ NSHIF kũguthaga mbeca cia mũingĩ rĩ, kũgeria gũtemwo na rũhiũ kũngĩoneka. Na mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo iyĩte mbeca cia mũingĩ rĩ, nĩ atige rĩu kũhoerwo. Rĩu nĩ gũkinyĩte mahinda ma kwaga kũhoera mũndũ. Wona wanyitwo iyĩte mbeca cia mũingĩ cia kwanja cia mũrimũ rĩ, mũndũ wa kũiya mbeca cia mũrimũ ona abatie gũkorwo arĩkĩirio tene thaa 2. Tũwĩre guo nĩ arĩkĩirio tene na Ngai atigwa arĩ Ngai. Koguo niĩ ndingĩra Kenya na njarĩrie thirikari. Mũndũ wothe ũraiya mbeca cia mũingĩ rĩ, na nĩ rĩu ndĩraria haha ndĩta ciamani wa nduthi rĩ, nĩ andirwo nake kũringana na watho hatarĩ kũiguĩrwo tha. Tondũ rĩu niĩ ndĩratindire thibitarĩ ira na andũ nĩ ndĩronire nginya andũ magĩkua nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Andũ marahinyĩrĩrĩka makarĩha na NSHIF, agacoka agakorwo na mũndũ ũngĩ na thutha ũragũrwo maburoti na ngari na ndaraigua thithi aikarĩire gĩbara-inĩ na mbeca cia mũingĩ. Koguo niĩ ndingĩ advise thirikari ya Kenya Kwanza ĩnore rũhiũ wega biũ na ĩthondeke rithathi mũici wothe aringĩrwo haha yumĩrĩire na haha magacemania na caitani igũrũ kũrĩa gũcemania. Thank you Genesis. Na bao mawoni maku mataria atĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa mũtaratara ũyũ ũrandĩkithio na tũtiramenya na kũrĩa ũrauma. Haha harĩ kĩihũ kiumbĩke tondũ mũbataire gũthondeka ĩrĩa ya mbere tondũ ĩno ĩngĩ tũratwarwo harĩa tondũ tingarange rĩ, nĩ andũ marethera wĩra. Mureme to ciringi 300 gũti handũ ingĩtwara andũ nĩ tutige kũhenererio na mbeca nini, nĩ tũrutio 500 tũrarutaga na icio othe marutũrũrwo kũrĩa tũronire kũrĩa kwa passport makĩrutũrũrwo. Ona ndiũĩ nĩkĩ mareka tondũ kuma hĩndĩ ya Uhuru thirikari ĩyo aici marĩ kũrĩa Ruto mũnene wa bũrũri atige kuga atĩ gũtirĩ na aici, aici makomete kũrĩa. Koguo mangĩthondeka insurance ĩyo no ĩkorwo rĩ njega kũrĩ kũrĩa maratũtwara. Ona aya angĩ marathiĩ gũthiũrũka magĩthimaga andũ matiga tũwe marĩ na andũ 10,000 na marĩ na andũ 3,000. Koguo ũcokete ũtatene ghost workers itirathira. Thank you Mathenge, nawe mawoni maku mataria atĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wendekithĩtio wa health wa kũrĩha insurance. Nyambĩrĩra na marĩtwa njĩtagwo Mathenge na ndĩ mwana biashara. Niĩ hakwa no njuge tondũ timutego ĩragũrire ya kũnyita ici aya rĩ, tũrĩhe ũrĩa tũrarĩhaga NHIF tene. Tondũ ithuĩ niĩ hakwa no njũrie tũrigite kĩhumo no ti ndariri. Tondũ aici acio marĩ kuo rĩ, matwĩre atĩ arĩa manyitwo mamba mekwo atĩa. Arĩa matũma NHIF ĩhane ta yagwa rĩ, mekwo atĩa. Ona tũngĩrĩhio 500 rĩ, na korwo atĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ agatungatĩrwo kwagĩrĩire no ndũratũmwo atĩ wĩra gũtirĩ ndawa, kandi ndĩrarũgamĩrĩra hana, kandi ndĩngĩkĩria gĩthimi fulani, ndĩngĩkĩria x-ray fulani. Ithuĩ no twende ona NHIF ĩyo ikare ĩkorwo arĩ yo nĩyo ĩrĩ kuo, agĩkorwo nĩ gũgũthingatio maũndũ marĩa magĩrĩire kĩhoro na ũma kĩonekane. No rĩu rĩ ũko aici no arĩa mathama gwathama nyũmba no ĩrĩa andũ no arĩa. Acio nĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ na macio nĩ mawoni mao.
marendekithie maundu matiganite kana marauga NHF icokio rio tondu matirona kuri na utheri. Macio ni mawoni mao kana andu kiumbe na kuma ku kaunti-ini ya Nyeri ni tuko tukiraniria nao tukigwe maundu ne magikarite thugicokerie Moro studio muhuri wa kwa Bishetago James Maina aisagwo wahu wa Nguge kuma kaunti ya Nyeri. Aya nĩ ngatho wa hukuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri hĩgĩmaine na maoni ma mũingĩ, na kuma hau twambe tũcoke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ atĩ onjoria thĩinĩ wa garaji ĩmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ya Jua Kali no hathara maratara ya mamilioni ma mbeca, na nĩ thutha wa mwaki gũtumũka na gũkorwo gĩcina indo ciao matekũhota kũhonokia kĩndũ. Kũringana na onjoria aya nĩ atĩ matirĩ marakũrana kĩhonia kana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kũrĩa umire, nao ningĩ ũthuthuria nĩ ũratwarithio na mbere na nĩtũgũkorwo tukimenya kuria ukiumire. No kwa ndagĩka ĩno reke twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui nake atũmenyithie ndeto ĩno. Wambui, tũmenyithie nĩkĩ gĩthire na mbere. Ndirakwamukira wega ndi mwena wa City Stadium guku ni hakuhi na muthurwa kuria onjoria maragitara hathara kumana na mwaki uria ukirokire kuhofaniria indo ciao na wagicina indo cia mamilioni ma mbeca ni thiini wa garage na ĩ hakuhi na thoko ya muthurwa. Na kuhinda riri ndenda twaranirie no mwe wa onjoria kana huri biacara aria magikorirwo makihofanirio ni mwaki ucio atutaririe niki githire na mbere. Karibu guko ni kwa Kameme TV tutaririe we mwonjoria kundu guku guthire atia mwaki wa muhofaniria anjiriria ndaritwa gitagwo Peter Muhuhu ikareta City Stadium miaka 27 nehurite biashara ha ihinda iri riothe no ira kindu ta thaa 11 ndirahurirwo thimu tondu ndirari kuo ndirerwo kwina mwaki urakana ndinahota gwika undu tondu ndina means cia guka guku ndigura turakiheirwo tondu hatire andu marokire kuhoria mwaki on time no tutiro tungiuga tondu hathara yakionekana mwaki wanoneka tutiro tungiuga. Na mwonjoria uratara hathara ya muigana wa mbeca cigana hihi? Ndari na stock ya kindu milioni 3 tondu ndirakorogaga rangi na ndendagia thibea cia ngari. Rangi ni ndagurite machine ya gukoroga rangi wa computer na ni uhite wothe ona spare ni hiu ciothe. Muroreri wa Kameme TV njitikiria njaranirie na mwonjoria ungi umwe atutaririe ni hathara igana atia aratara. Karibu huku ni kwa Kameme TV, tuambie jina yako na kiini cha moto unafikiria ni nini? Mimi kwa majina naitwa Washira Mjaluo, natoka sehemu za kule Siaya County, mzaliwa hapa Nairobi. Kenya tulishuhudia ni moto ilitupiga na mshangao na kwa butwaha. Hasa tunasikia kwamba pale mbeleni kuna gari iligonga pole ya stima ikaangukia vitu zao. Ikachoma. Tukadhania moto itapoa. Tukaona gari moja ya mazima moto ilifika lakini ikalemeo. Ilipolemeo maji kaisha. Tukajaribu kutafuta alternative ya kutusaidia. Wale watu walitusaidia ni KDF. Na ile KDF sana mwenye namuomba na nimeona kwa hutu kwa uchungu kwangu, governor, nilikuwa nimekutolea kofia lakini sasa hivi siwezi kukutolea kofia. Wewe ni rafiki wa kwangu lakini sasa umetuacha hivi, unatuma gari moja ndio inakuja kuzima moto. Sasa angalia watu wameumia, hasara imeenda, mabilioni imeungua hapa ya Boredo. Hii ni mabilioni, gari zimeungua pale, mapikipiki. Hawa watu watafanya nini? Governor, kaa chini uangalie. Hii ni Nairobi County. Nairobi County iwezi kuwa masaa moja moto inawaka, gari haijafika hata 2 hata 3. Hiyo ni ungwana kweli gavana wangu, na nikupatia kura na heshima. Rafiki yangu gavana, kaa uangalie mkakati, na kama umeshindwa kazi, kaa angalia watu, angalia handshake, unaweza shika nani mkono, hivi nitafanya vipi, hivi tutafanya nini watu wa Nairobi. Umetuangusha gavana. Na usaidizi wowote kufikia leo saa hii mmepata? Usaidizi hatujaona, tunasikia ujumbe ya kwamba kuna deputy governor yuaja na hatujaona usaidizi wowote. Sasa usaidizi tunaongojea kuona kwao, kama watatusaidia kongeli, lakini wana KDF nimewavulia kofia na wapigia saluti kwa kutusaidia. Sana wanajeshi, JSU ya kutoka Embakasi, mumetusaidia sana JSU kupoweza moto. Bila hao hatungeweza, mungepata huku kumeungua kwote. Na mwiroreri wa Kameme TV no mwaki kukinyiria riu mwaki ni uhoretio no onjoria no hathara maragitara na ni turagitanya ati kana
atongoria nĩ megũkorwo makĩingĩrĩra ndeto ĩno na rĩngĩ magĩteithĩrĩrie kuma gũkũ Nairobi gũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio. Aya no tuthiĩte wega thengio wamboi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mwaki. Na thirikari nene nayo nĩ yũrĩtie andũ arĩa marĩ na macira magoti-inĩ megemaine na mũgũnda wa Mwea na ũrĩa ũtũrĩte na macira gwa kahinda karaya makorwo makĩeheria macira macio na nĩgetha makorwo magĩetha kĩhonia kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũiguano. Mwandĩki witũ Dennis Fudi nĩ araranĩria na gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩũrĩtie arĩa mena macira makorwo magĩteanĩria macira mau na nĩgetha methe kĩhonia kĩa mũgũnda ũcio wa Mwea. Fudi geithĩka tũmenyithie ndeto ĩyo ũrĩa hana. Kuma studio toguga athuri a kaunti ya Embu makoretwo magithie na mbere na gucaria wigucano wa gutigirira ati mugondo ucio wa Mwea uria koretwo na ngucanio wa kavinda ka miaka mingi nuwaga na kivonia gutigirira ati muthiari andu aria mena itimithio na mugondo ucio matuika kwamukira mugunda wao no tikuna ri uguo maendikithia mawoni makoretwo makiwa kuthondekwa kamiti ya mwanya kuthie na mbere na kungania mawoni ma mwingi ikundi cia gutetera ivoto cia umundu vamwe na nginya na undu mwana nginya atongoria na gutigirira ati ona mavesa na mugambo wao niguo kivonia gia gutweka kwa kionekana thini wa mugondo uyu nu ati ure maundu marathie na mbere na kwigaria ura kwina gikundi kimwe kia athuri kiraregana na maundu mau na ningwenda baranirie na chairman wa kiama kia Nyangi ndiriri-ini ke Andrew Iredi uria vamwe na gikundi kia kana kanjo ya athuri amwe amakoretwo kana meciria maguthondeka kamiti ya mwanya ya kuthikiriria matete ma mwingi na ringi na gukana kivunia kiria kiratigirira ati wa mundu ogwothe meciria make ni maroco na kuguo no kumbitikiria ngurengeraniria nake chairman kwenda kuthiria no kina tuika kururia kamera ni makoretwo mugiuka na riandikithia ria gutigirira ati kwathondekwa kamiti ya wigucano iria gutigirira maundu ma Mwea ni magia na kivunia maundu mwatanyaga kuvesana thini wa kamiti oni riku na ringi mwarongagiriria atia na mendikire mumenyi. Kwa majina uvoro wa kumakania ni ati umuthi tuliava nigetha tuvote kuvesana riboti kwi mwingi wa Embu na kwi mwingi wa Kenya ngima kuringa na wira uria turutite wa mugondo wa Mwea kinya kavinda rigaka riu tiga kavinda karia gaika mbere na kwagire na mbara tondu mbara yaumire nundu wa gutwika kwina andu matamenyithwa uvoro ucio kithii na mbere na pia kwina maundu macokire kuonekana na sisi kithumbu ke mwenyewe nundu nuonie njira yani nuagia na wagiriru wa gwikoria kwenda na nikio gitumi mugondo ucio kinyagia umuthi utae wagia na njira ona iriku no wale musemanio turacemanitie twi ikundi icio cionthe inya ikundi kia Ngome Nyangi Ndiereri ikundi kia beneficiaries nigetha twariririe na nigetha tuonanie njira na ni twarie tukiuga ni kuvatie gukora kwina kamiti iria kuthondekwa ni county government na nigetha yarikia kuthondekwa kugie na mwanya wa kamiti yo kuroria niki gitumi mugondo wa Mwea wagire na thina kuma 1981 indi ya county council ndwagaika twoka indi ya county government na rio ndunagaika na rio kavinda gaka ni tukwenda sisi le mutitu mbarire nundu wa riboti ira twatumanire kuvitukira sisi nundu ni regwiria kiaria muthenyo mwarai kuria akiritire na akiuga muvango uria uvatie kuthondekwa ni kamiti na athuri tukore tukiaria twi kindu kimwe kimakoni ati kavinda kau gatari gakinyu na gakuthondeka kamiti igoro ni regwire muthuri umwe ugwitwa Kanyenji akiuga ati kenda etiari ningwenda kwira Kanyenji ke mwenyewe nio mathukirie muvango ucio nundu wa wendi wao tatiga tutagucoka na kuria mwandikagithia atia mwe kwandikithia kuria twandikithagia tukiuga u mugondo ucio kinyagia ru kavinda rigaka wagirwa ni kugawana mburoko nigetha mbere manengerwe mburoko yao andu aye manengerwe mburoko yao akambare mari kuri manengerwe mburoko yao tucokeru andu acio maandike ripoti ciao ibirwe kwa sisi na kamitiria niyo yekaranthi icoke irorie wagiriru aya mauga atia na ni makonanza ya gikundi kimwe kana ikundi cionthe nigetha Mwea kuringana na uria magakorwo mapendekecete yani matariritie maundu mao thiini wa mandiko mao ni makona kweri ni Mwea ungithie na njira eno toguo twaririe bu na tugetikani na sisi uvoro wa Mwea no gwikwa no thire rimwe ritakonekana na athuri a kiama kire kia Ngome acio urauga ni marenda kuregana na muvango ucio ni maraugire mugundani wao
ni ko mabati kuviwa jukumu ya kumugaira mugunda undu ucio ringi uragugwa sate wita muikariri gitwa kia Kenya ngindiriri mubango ucio wa kanyenji kana athuri a mbere makiuga mugunda ni wao undu ucio ni weyendi munene muno mugunda ti wao county government county council ya mbere mwaka wa 2001 nirio mavitukirie mugunda ucio na makiuga mugunda ucio ni wa umathini wa ranching scheme ukithie settlement department koguo mugunda ti wao mugunda ni wa thirikari no o enyewe matire marerewa wanogai ucio wagairwe magitaraga mai na title kwina watho uria wogai wa migunda Land Adjudication Act iyo nio ofisi ya CC ukathie umuthi ndungiona record cia uria gwacetirwe section iria ciagirwe ni gucetwa gutiri naringiritanira gutukirikagerithia kwi andu onthe aria menete mithini wa mugunda ucio ni ririku niguo gutigira ati ngucanio cia mugunda ni ciatuika cia kuthira ritari muriganu undu uria wima ni njiri turagwetire twauga na nene apongesa muno sisire gavana wetu ni undu wa kuga kuthikiriria mugambo wa thuri kuga ati no nginyagia kamiti icagurwe na nigetha athuri nao makorwe mari included tondu twaugite muthenya wa mucemanio wa munene MP na magakorwo mari vau kamiti ya assembly ya land ikorwo vau ofisi ya Attorney General ikorwo vau ofisi ya county commissioner ikorwo vau ati stakeholders onthe magakorwo vau nigetha megwe uria athuri makuga na wagiriru uria ugucoka kuthie na mbere nigetha mugunda ucio ubote kugaika acio mararegana na undu uyu ngimauri ati andu acio mararegana na undu uyu ni kurigwa mai naguo na ningi mera atiriri mugunda wa mbere mugunda ti wao ndwandikitwe na community ya mbere kana ngome mugunda ndwandikitwe uguo niko mathaa matuika makuthire ni gitumi na kunuka chairman mondo ma mugunda wa mane marito na no kwigua ni marenda gucemwo na njira ya mwanya gutigira ati mathina mane mekuri ni matuika makugena kivuni na mbuge kime kithiru county commissioner wa county ino ya Embu Nike Jacob Boru na tukira gutongoria mucemanio wa kwandikithia andu aria mwena ucio makema ni matukirwa gucemania na nekaria na kuna kwandikithia andu aria onthe mena masira magotiri mukoro makethererekia niguo matungane pamwe na matigirira ati mathina mao ni matuika makumaceria kivunia nja wa magoti no ati kwina maundu marekariure na nguga uguo maundu marathi na mbere kana ngumethenya rathi na mbere ni tukuonekana kana ni kwa kamiti ni kuthondeka kana tugutuika ya kuthondeka na watu makiria maguo governor wa Embu Nike Sisirembarire na senator ni maratukira makuga kwina vatanine muno ya kamiti kure kithondekwa kuma guku county ya Embu ni racokia mwaro ku studio ni Peter Dennis Fundi aya nĩ ngatho Fundi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu tũgĩthiĩ na mbere na watongoria matiganĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maracemania nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya kĩama gĩa PNU kuma hingo ĩrĩa gĩathondekirwo. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩama gĩkĩ gĩa PNU nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩrugũria mũbango wa gũthiĩ na mbere makĩandĩkithagia amemba makĩria nĩgetha kuongerera hinya ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Musa Gĩtaũ kũrĩa nĩ wabici nene cia kĩama gĩkĩ tuthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Kama ya miungano wa vyama kama vile tuko saa hii muungano wa vyama wa Azimio, watu walikuwa vyama vingine, wengine walikuwa NAK na wengine wakakuwa vyama vingine Flower Party na nini. Sisi zote tukaingia kwa mrengo wetu, tulikuwa kwa PNU. Wa kwanza ambaye alienda kwa kura peke yake kwa Mwai Kibaki. Sisi tukawa vyama vile vingine, baadaye tukakuwa chama moja, kakuwa chama. But beleni ilikuwa chama ya muungano kama vile mnajua Azimio. Lakini saa hii ni chama ambayo iko na direct membership na ikakuwa tamu ya pili ya Mwai Kibaki ikakuwa ruling party. Ilikuwa inaongoza na wakati huo hiyo serikali ilikuwa na PNU, lakini pia ilikuwa serikali, kulikuwa na handshake kati ya Kibaki na Raila Odinga. Akakuwa prime minister, Kibaki na akakuwa president, Kibaki akiwa anaongoza PNU. Kwa historia kidogo, hiyo ndio sababu chama inaitwa Party of National Unity, kwa sababu ilikuwa inaleta vyama tofauti kutoka Kenya yote kuwa member wa chama. Sitaki kuingia sana, kwa hiyo tutakuwa na mikutano ya kueleza zaidi hiyo kazi, kwa sababu leo ni siku ya kuanza recruitment na tutaenda kila eneo la Kenya kufungua maofisi
na kurukuti members wa chama. Kwa hivyo langu muhimu sasa ni shukrani kwa viongozi wa vyama vyetu ya Azimio ambao wamekuja kuwa nazi siku ya leo. Tuko na wawakilishi wa vyama mbalimbali na wengine pia nafikiri wako njiani, lakini kwa sababu ya muda tutaanza kuzungumziwa na kusalimiwa na wale wako tukiendelea, alafu mwisho tutakata keki ya 15 years. Kwa hivyo tunaanza kwanza tusalimiwe na viongozi wenzetu wale wako hapa, na nisititishe ya kwamba PNU ni chama cha Azimio. Hatujabanduka hapo. Azimio inaendelea kupata nguvu zaidi. Najua kuna story huko ambazo huwa zinakuwa sponsored na wale wa watu wa Kenya kwisha. Hawa ndio wanakuwa na story mingi. Siwi Azimio imeiwa makelele kule kwa sababu wananchi wamekasirika. Wanasema ni Azimio. Kwa kiota Azimio. Hata wakati Azimio haiko huko, iko kazini yake Azimio. Sasa wananchi wamechoka. Mtakuwa na wifi kila mahali mkitembea. Sijui mama mboga atakuwa kiongozi minister, sijui wa ishara gani. Sijui bonda zitakuwa za aina gani. Hiyo stori zote mwaka moja na nusu hakuna kitu tunaweza kusema hiyo serikali imefanya. Mimi huwa najiuliza nikiwa peke yangu, ni kitu gani moja muhimu naweza kutaja niseme serikali hii ya Kenya kwisha imefanya. Kama ni mambo ya project, launching ya project ni zile zilifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndizo wanazunguka wakilaunch mara ya pili, mara ya tatu. Wakirundia promises ya zile zingine watafanya mara ya 4. Ndio mzunguko tunaona. Na wakiendelea riboti iyo nitugukorwo tugikurehera thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira no kwa ndagika ino twambe tuhutie ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na o mwaka atumia matanyiheire 6,000 nio makuaga kumana na mũrimũ wa kansa ya nyondo, kuona harĩ atumia 5 arĩa monekaga na mũrimũ ũyũ, aingĩ ao matininaga ona mĩaka 5 matakuĩte. Rĩu gĩkundi kĩa Roche nĩkiugĩte atĩ nĩ kũrabatarania ũnyitanĩri mũnene nĩguo kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ na njĩra ya gutigirira ati andu ni marathũrimwo gatene na nigetha thina uyu woneka ugakorwo ukirigitanwo naguo nayo tuthikiririe miario. For instance, their next clinic scheduled or their next treatment cycle or the next screening service, and even for health messaging. And this portal is being piloted in 2 of the Empower clinics that we have. And we are still in the phase of developing the portal. The deployment is to happen in the next coming weeks. So for now, we are still in the development stage of that portal. I think with regards, I can just answer the sensitization question from the pharmaceutical division side. So we, as you've heard, we work a lot with community health volunteers. We have the Empower clinics really at the community level so that the sensitization and messaging comes directly to patients in the rural setting. So not focusing on just the urban messaging. Yeah. Thank you, Angela. There was a question around the self-sampling kits. So, yeah. So thank you very much for that question. With regard to what Roche is doing when it comes to self-collection and how we're working with the Ministry of Health. So Roche has a self-collection kit that is approved in Kenya that would allow women to have self-collection supported by a healthcare professional, which goes a long way in ensuring that there is screening for cervical cancer and that women are comfortable with it. So specific to what Roche is doing, we do have an approved self-collection kit that can be used by women in the country. And then to your question around the fact that the pilot was done in 2021,
and we are now in 2024. What does that mean with regard to prioritization? I think the pilot was a first step to see whether, to see how screening can be done. And this pilot actually had started with, even before that, actually in 2019, before COVID hit. And so self-collection then became a very quick method by which the Ministry of Health was able to pivot. Because remember at that time, people were not going in for screening. So the Ministry of Health used this method to pivot to ensure that the pilot would still go on and that we would get results. From a prioritization perspective, I will just go back to the comment that I made that now on the essentials diagnostic list, that it has been identified that HPV DNA screening is an important test to have. This list just came out in 2023, but this list guides also reimbursement by the National Health Insurance Fund, which is now the Social Health Insurance Fund. So what that means is that having this test in this list, then we'll be able to see more women have access to the test. So it's been a long journey. The pilot was completed, but it's a big win for women. Riboti ĩyo ya mũrimũ wa kanja nĩyo ĩgũtũithĩranĩria tabarĩra ya ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgũcemanie handa wega mũnyugĩ thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and mambo ni mawili, kufikisha